mwadeto ni atiriri no gukorwo kiguneka muno na itua ria muthenya wa umuthi no ngumenyithie ni ngukuguna na 100,000 ndagika itari kuraiu ni muhotani urethwo wa ciringi 100,000 ciringi 100,000 kwa Jaza thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 570-4007 570-4007 account name Ngoroge kuna wandike Jaza utume ciringi 100 ni ngukuna 100,000 ndagika itari coho paybill number 570-4007 account ni mariga kiugo Jaza utume 100 ndagika itari kuraihu ni ngukorwo gikunengereria ciringi 100,000 itana kiumira theine wa ikereka riri nigetha na Canon Seas ya kioerere na ngoroge kumenyithia Ocegie Jinland Housing Development Company Limited ari makureheire broti na ni broti nini muno itigarite kore mwena wa Gikumari hakuhi na Kamakis kuria mena broti marendia na ofa ya ciringi 190 na no korwo kiriha ginya na installment broti ci hare harakwo Northland City uigirire hare akona na itigarite onini uguo ukihika hike mwena wale muru mutarakwa rwaburi mena broti nini tigarite marakwenderia thogora wa ciringi 450 na nigetho korwo kiaranirie nao no mahurire kwitukira 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724 252828 wafisha shiko githoro kia 44 hali iguru wa Lexo petrol station na kuria mwena wa Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 Jinland Housing Development Company Limited where plot are affordable. Okay, tuna muhotani wa ciringi 100,000 ogwe kagatia M-Pesa paybill number 570-4007 wadike Jaza muhotani no ayeto Johnny Dongo namba ni 385 Dongo kwa rotia. Hello Johnny. Yes Wi mwega de mwega muno wi mwena uriku de county na Murang'a. Okay Maragwa hado etagwo heho kwa hiyo ni mwakimio tai heho Ndiatia wikaga ku kwa heho guku dutana nduthi dutaira boda ndukigithira andu othe a boda mwena ucio no mere tumendete muno makiria ma yes riu ri kwa Jaza ni gwikitia kindu ni guthakite ni guthakite maita maigana ona. Okay no itanya ria kurenda gwika atia na mbeca ungiheo mbeca ta rucini rwega ruta igiona tano gatuthika ria gona korera ukiheo to ngigure gakwa ni kuheo ni gokorwo ngoragwo nengeretwo ni mundu. Okay Gakirima nako kamuna kindu hwaini. Okay aya ndirero niwe wahotana 100,000 100,000 100,000 Daisi yes 100,000 100,000 niwe wahotana andu a mbere tukuhaga 100,000 wa muico niwe tukuhe 60,000 koguo urathi na 100,000 thegio muno na ni njui riu kabikibiki ni ugota ukigurira ni mani ungira atia andu aku maragwa kwa heho riu ni njui ni kwagio rugari ungimera atia edala Dejensi haya nenda kwa aya thank you muno no wega muno makiria ndungu ekuria maragwa kwa heho riu ni kwagio rugari gutiri mundu ngigwa heho ena 100,000 muhuko wake nimekataa noga mundu kwenda kwihurithia heho tu reke tuthi na mbere na direct na nigetha tukorwo tukiinikiriria non season nego kunengereria 100,000 na nigetha tucoke tutirihe na 60,000 twina wakiri Burumacua na twina wakiri Boniface Nyamu na turathi na mbere na kumurika maria maratanywo muthenya wa umuthi kuria igoti-ini ria gucokia macira riko tugicokereria wakiri Nyamu ni kuri miario koretwo igithie na mbere iguru rigie wiathi wa honge ici tukwaragia horo wacio na ndiu urona tukinyite ha mutongoria bururi ni gukorwo akigweta tu ciugo be kuria mwena wa Githumo ana ciugo iria cionekire ringi takorwo akimurika ruhonge rwa cirithania na njira nene woni waku ni uriku haria tukinyite horo wigie nginya wiathi wa honge ici na iria tugaga ni ikoragwo ciathite uria hana ni atiriri maina honge ici ithatu he ruhonge rwa magoti he ruhonge rwa executive ni ruko na president na ma minister na he ruhonge rungi rwake rwa
kuria bunge rwa bunge niguo legislature magio ni kuruta wira we urereirwo gicagi ona wakiri ni juerereirwo gicagi ona ndereirwo gicagi hari riko ria kona mahiga matatu wanyita riko riu ungieheria riko ihiga rimwe uguo nyungu ndingirugama tondu ikungauka mwena umwe uguo niguo magio ni kuruta wira ihiga riri ritiagio ni guka kuinterfere na riri ringi riri ritiagio ni kuinterfere na riri ringi tondu hena kamwanya hau gatagati ga gwikira nku no wira uria riri raruta ni uyu ni umwe wa kunyitira nyungu ihie nacio branches cia thirikari ugu ni guciagio ni gukoro uyu ni wira mwanya no mawira macio mothe the purpose ri ni kurutira Wanjiku wa kana mu Kenya kana murihi wa igoti wira ugakora ati wira uria mararuta ri nigetha tuike complete ri no nginya compliment ni uyu ungi nikio wakirie kuga ati na ngetikania nake ona tukiuga ni independent ri kana ni cirugamitio guo ri ni interdependent kuga ni irabatara ucio ngi no riu ri rira kwa hani ta kwagia bara ya especially magoti na executive through president ri ni kwagio na gatithio tondu nginya ungirora matua mamwe maratua na igoti juzi tutigukienda kumagweta no ona he matua mamwe matuago uga question ukoria atiriri really tungithie na itua riri tungithie KOC ni kana tungithie bara ine kana tungithie ke na Chief Justice he undu arugite muthenya ungi akauga atiriri ati we eno ritu muno kuigua ati ruhonge rumwe rwa igoti rwa thirikari ni rwatwara ruhonge rungi rwa thirikari igoti-ini utiri na mahitia me hau no ni ona ni no propose tikuga ati department of government ndigitwara department ire igoti-ini no juri kugena mechanism before department imwe ya igoti itware department ire ingi ya igoti ri ugakoro mambite magaikario the ringi ni independent commission ama organization nigetha nginya tuga save bia tondu ria ruhonge rwa thirikari rwa thirikari ruoyaga mawakiri rukoya mawakiri na icio ni bia cia muingi iratumika na tugate mahinda ukona nginya project imwe igirathi na mbere ikambikaruga mahinda inene mo yes tukabrika ohoro ucio wigie magoti wakiri macua hanena miario iga gukorwo kirio mutongoria wa bururi na koiga ati matua mangi acirithia ni makoretwo magitua ni magirwo gukorwo makiuria no kuoya murigo ucio icaigwe kwina advice rire gukorwo kihanwo ni maraga iguru rigie gender rule na akiuga bunge ni inuke mutongoria wa bururi no amifuje o tuthiathiangite uguo ri gugiuka ninge wathongi na rigoti ria high court ri nirio karoiga mutongoria wa bururi ri ni agarara gicunje gia chapter 6 na kuga riu ri ona bunge oria maugire ndi na uigiririki ri ikorwo ikimpeach president ugacuthiria matua mangi maria makoretwo magitwarithio na igoti no kore kio ringi mutongoria bururi akinyira handu na koiga matua mangi mukoretwo mugitua na nyu mukeuria consequences cia no agirwo korwo agicikua. Yes, na goda kwa agree na guo bwana Nyamwa gweto iga ona tukiuga uhoro wa independence ni kulira ita dependency na njuge Kenya twina 50 years kuma ria twaheirwo wiyathi ni mone twi compare na America yaheirwo wiyathi 1776 koguo ina makeria ma miaka magana meri ongera kindu ta UK aria matukolonizete koguo tuge ni kuran turalan na tau bona maina kihumo ngirora mabũrũri maria turiganitie na mono wone magoti mao makuhuragirwo thimu kuma State House na ni ukurigata the former Chief Justice akinegena ya kwe media na ndo kinya even senior lawyers to complain to koiga ni kwagirwo gukorwo kwina platform andu amakaria tondu uguo twaheo narrative yo ya mahiga matatu that how it should be no tukamenya ihiga rimwe ringieherio githandi kiu ni gwika atia ni giguitika koguo tuga ni gukorwo kwa kwina forum andu amarika na ni kuri nyamu itagwo intergovernmental committee macemanagia ikwende twike strengthened igakorwo na andu people of repute nigetha magetaga makamera ha twatwala na igoti-ini nyeki kwiragwo riria ndume igire cirarwa ni nyeki ikaga atia ni Wanjiku urakorwo akiumia as a country ni turi na ndume ta water independent commissions tau tuna indo ta IBC ni ndarigure ruhonge rumwe rukiuga IBC ni kwenda kweherio ni kurika report ya lehetwo ni mundu gwetwo Justice Kuruga kuma South Africa after 2008 watu wika tutigirwo kweheria commission tutigetie ta mwaka umwe kuko juga ni gukwendwo a lot of wisdom ni gukwendwo tumenye bururi uyu ni witu na kungithuka
fuluri we are all suffering ne turathomire githomo kimwe kinene muno na covid ati ona no ukorwo wina mbeca wende guthie kuona guthondekwo fuluri ungi ukale mone gwika atia ko ni tukwenda twiri uhoro wa fuluri ni undu witu ni undu wa ciana iria tuciarite ni undu wa ciana cia ciana citu na posterity koguo njuge ni tukwenda o tukibuildaga ni tukwenda tukorwo tukirora the bigger good. Thank you. Ni tondu wa mahinda tukiinikiriria wakiri ndio kana kuona rigi judiciary tera hura githurite ni koretwo tari muthenya umwe mugimerega gukoma makiugo matiguthie summon cia bunge na gukorwo meto mathie kuria bunge makarega gukorwo magithie na wa bunge magakiuga murakirega guka no tuka muturinya korwa kiuga ni mabati gukorwo magithie ma summon ni bunge na makiuga murarega guka na nithie turakimwe kigeno ithie to tuge tutigukorwo tukimuhe mbeca no tuge rigi judiciary ni koretwo erekereirio muno makiria ne kuoneka ta above thini wa arms icingi cia thirikari na neho ngugaga atiriri ithuothe ni turetekaniria atiriri ati judiciary ri ndiri mundu wa kumenya fara tondu ungirora ta ruhonge rwa legislature wa bunge ri na executive ri ru at least ni tukona liwe tondu after every 5 years akordo iganire na mubunge wakwa na president waku ri haria ballot ni uguthii no murute no judiciary tari umuthi umaina watu wa judge ukon up to 70 years ginya miaka 70 ati gukuruta hau uguo no tufomire commission na turehe wira utuike no wona kawina mahitia weherio tukuga atiriri you see judiciary ona efandagwo ni taxes itu na koguo ni agio ni gukorwo accountable kuri ithwe na tuga judicial service commission ire mostly constituted adwa judiciary and we expect ati igoti ria mburi na jaji ni mburi kindu ta ngari one justice kana igoti ni ria ngari mburi one ki justice tukuga atiriri ni turabatara mundu umwe uriroraga judiciary ombudsman esawa no turehere mundu appointago na njira itaroneka ta irenda gwika atia kunyafia na judiciary na ni ngwitikania judiciary yo ni irenda checks nenda ngunegere kanya nigetha uguhe expectation muthi rigi no advice mo Kenya iguru rigi matu mara makorwo magituo politicians na makorwo makioya ihinda tariri no gukorwo makiurania githe to ndiramwiraga advice yegwikoro iriku matanya makwa ndita mu Kenya kana wakiri ndira expect judgment ya thomirwo ni high court hena maundu mamwe meguteanirio ni igoti ria ucokia cira riko court of appeal na nimegukorwo matatu manoguo kana matano no ultimately decision ino ya kuga ati kana niturathie referendum kato turathie referendum ni ndenda gukwira maina ndirona igoti rikiuga tuthie referendum ndirona tarege iguhora na ihore muhorere yongi utare wonekana bururi-ini haya wakiri Burumashwa erege ihore kana yage kuhora ithuĩ tũgũkorwo twĩ ma TV-inĩ ũgũtũtara atĩa ateti arĩa metereire maũndũ maya na njĩra nene nĩ mwerekero ũrĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩoya no njithie Kenyans na ona teti tondu makirio Kenyans turi ona bururi tukwenda kurora Kenya uria guguthie neke tuhe tondu no nginya uguo tuiga twake magoti maitu let's respect that decision neke tukiuge igituika ndigurire regene ya rugama kwina opportunity Kenya tigudire rathira nigera tuhote gwaka bururi uyu twiga ni tukwenda tuone bururi tule we are proud tukwenda ciana citu kuiga kwi generation ya hotire kurora independence ya judiciary ya hotire kurora maundu maria magirwo korwo magiteithia bururi kugo njuge Kenyans leke tu accept ira majaji mekuga but more importantly na ni gwenda kwira ni ngoretwo ngira Kenyans leke twicirie horo wa gucaguraga leaders tondu kiregera tumule mwe tunegene ni undu wa gucagura tugaga kaige tucaguraga politicians na tugaga politicians thinks about the next election a leader thinks about the next generation ona tukiugaga ona tukona constitution the best constitution in the world na tukorwo turacagura andu matagirire tutingihota gurie na mbere na njira kuma mundu ra munini muno witagwo member of county assembly tugire member of parliament all the 6 seats leke turore andu tondu rimwe turarwa president tondu gwo kinya andu macaguru makiuga president ni muru na mundu cio ne caguru agitwo governor agitwo senator agitwo member of parliament kogo tuge whichever the decision tumenye bururi ni witu na to support the decision ile gwikwo nigetha tuhote gukuria judiciary kwina Raila Odinga kwina William Ruto kwina mutogore wa bururi na maroneka ayo atatu ni tome haria mbere muno makiria na ni magayukanite muno kuma na maundu megi BBI ni turatanya maumira momuthi kuona makiyukana makiria kana hihi ni kahinda ga gukinya macokanire moige tuthi na mbere na gwaka bururi tondu ni maina ni ngwiraga ndi muteta kuria malida na ni ngwiraga kuria ndari na mbaire kuria githunguri na ni njirira kuria ni ndirathaitha andu a githunguri ndinyihitie muno ngomena no nyende mandue ngombo ya ndungata ya kuria parliament 2022 woiga andu acio ni BBI ingihituka everybody will be a winner
totau na mundu gwitwo William Ruto na mundu tuhete gitio tau no njui agithiruka uguo no ende kumenya ati no ahote guthie coast no amenye he mundu agithi ungigira thirikari-ini yake agithi kuria Nyanza ongoro ni mundu gwitwo Raila ona tau negotiation rekwo ni mundu gwitwo president no ni marenda handu hena inclusivity na tugire inclusivity ti horo wa mbeca. It's about the face of this country. Okay, thank you wakiri. Tuna expectation yatatuma kwa makibie gwa tena advice yako. Ni gota wakiri uga atiriri tondu tu bururi wa watho ni twetere itua ria majaji na uria megutua ri mundu wothe aiganire netikire na uria utekuiganira ri to nginya uiganire wi mwitikirie kwaga kuiganira no akuiganira ri option ri ni guthie Supreme Court nwanyita otherwise nyenderie andu akasarani muthenya mwega na njire ndimere twi Facebook na Twitter no maturumirire @wakili Boniface Nyamu. Okay. Sawa. Thegio, muno makiria. Kwa githunguri na no makuone kuu. No manyone githunguri at Burumashua Foundation na ndorete kuria githunguri twina youth no ni malako malale kuria twina malako tura introduce maingi muno macio art horo wa javelin shot put ndorete kuria githunguri njoke thikino ngorwo ngithiruka kugo ne njui andu agithunguri ni mekunyona. No wega muno makiria uni hotukorwo twikinyia muthia ndereti ya umuthi ni tweterera itua ria igoti uri igoti rigutua reke witikire gutia itua riu rikurekereria umuthi na umenye gaturu kohoro ni ati komuna kaigwa nyina ni matige kuoyanira macembe ni tondu magutura mario mundu na muru wa nyina kana mundu na mwari wa nyina koguo ni twikere twendanite tuhithanitio ni wendo ona thakame iria twagiciarirwo nayo na ni tucoke haria hakwenyurana riria mboco ya gwathi umwe ndagatigwe konotete uri ungi no gutherema aratherema. DJG niwe gukorwo nginengereria mwaro nigetha akorwo agitucika cikithirio go 1 2 3 nigetha thutha ucio nake Nonsizi oerere mwaro tukorwo tukiingira thiini